including orders on costs. Mũcirithania mũnene David Maraga o rĩngĩ nĩatongoririe majaji atandatũ a igoti ikaru bũrũri-inĩ harĩ gũtarĩria na njĩra ndikĩru kĩrĩa gĩatũmire makindĩre ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũnini wake William Ruto gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo gĩa tarĩki 26 mweri mũhĩtũku. Is to determine this presidential election petition. Mamwe ma marĩa igoti rĩrongoreirie harĩ itua rĩu nĩ kana IEBC nĩ yarũmĩrĩire watho harĩ gũtabania gĩthurano kĩhĩtũku na kana nĩ yagĩrĩire gũtabania ithurano njerũ cia wamũrani mbere ya gũthiĩ na mbere na gĩthurano kĩu. The nominations for presidential election candidates, which took place on 28th and 29th May 2017, remain valid, and no other nomination was required for the election held on October 26, 2017. We affirm, therefore, that all the candidates in that election were validly nominated, and it was proper for the first respondent to include them in the ballot paper as presidential candidates. Igoti rĩgĩkindĩra ũndũ ũyũ na kuga itua rĩa igoti inene gwathana gũkuruhanio kwa ahũranĩri arĩa angĩ gĩthurano-inĩ kĩu nĩ kwagĩrĩire kuona gũtirĩ mũndũ weyumĩririe gũteta atĩ nĩahingĩrĩirio kũrũgama na ciĩgiĩ kwĩyeheria kwa Raila Odinga wa NASA gĩthurano-inĩ. In view of our observations in the foregoing paragraphs, it emerges that the withdrawal of the candidate from the 26th October 2017 fresh presidential election could not, in law, have occasioned the cancellation of the elections. Itua rĩa IEBC kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano matagũthingata icigo 25 cia ũmbunge kaunti-inĩ inya cia Nyanza kũrĩa ithurano itatabanĩirio nĩ ũteteirwo nĩ igoti kuona ngũĩ iria cieyumĩririe itingĩetĩkĩririe gĩthurano kĩu gũthiĩ na mbere. If we were to hold otherwise, the authority of the Constitution would be surrendered to cynical acts of violence. All one would need to do is to instigate violence in any corner of the Republic during the presidential election and thereafter petition this court to nullify the election. Those who intentionally instigate and perpetrate violence must not plead the same violence as a ground for nullifying an election. Na gũtiriha igoti rĩakindĩra gĩthurano kĩhĩtũku thutha wa gũteanĩria mateta ma namba nini ya andũ arĩa meyumĩrĩtie gũikia kura ũndũ ũmwe na gũkorwo kamĩtĩ ya ithurano nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara na mawatho harĩ gũtabania gĩthurano kĩu. The conclusion we reach, therefore, is that the election held on the 26th of October 2017 was credible and met the constitutional threshold that is required of a presidential election. Itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũteanĩrio kwa macira ma gĩthurano kĩhĩtũku rĩrĩgĩrĩirwo kũruta mwerekera harĩ gũthikĩrĩrio ũndũ ũmwe na gũtuithanio kwa macira marĩa mangĩyumĩria kumana na gĩthurano kĩu ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩngĩ kĩngĩtabanio kwa ihinda rĩa mĩaka yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.